And when you saw glory, honor shall be back unto us, O God. Worship your holy mother, you went again. To the end, more here, and a more than me. To the end, more in the Pushel, you are more than you would worship your holy name, O God, and we receive the glory and honor this evening, Jehovah. As you start this meeting, O God, let your honor even more than you. Let your even more than you. Lord, you will come along, you more than you. You told me to show you more than you from the radio more than you. When I go over, Yesu Kristo aliokire gikora ritu akama ihoretwo ni kihamwe muno makiria tondu makoretwo makiurania atiriri mundu ria turatindaga nake ni arikitie gukua makona uteithio wao tokinyite muthia makona thia yao tokinyite muthia gikora andu acio magicakaya maihoretwo ni kihamwe makiria ariuka thiini wa Johana 20 kwa mweri wa 21 akimera mogia na thayu urio heanagwo ni Ngai. Na ndio konogo kuga Liz amwe na family yanyu amwe na arata na andu othe tukite ati Ngai witu arotuhe thayu hwaini wa umuthi thayu wa Ngai uria utakimenya kana uria utari urokorwo wi Ngai ritu hwaini wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu akei tuhoe mwathani ni twatia ritwa ria kwinene hwaini wa umuthi we uturaga muoyo tene na tene Ngai wa matuini we wombire iguru na thi Ngai wa matuini gicoka ukiumba mundu mwathani nigetha aturage kuo nitwagutia na twakugatha hwaini wa umuthi mwathani tukana kuguka mbere-ini ciaku Ngai
Mwathani ngoro citũ inyihĩte mũno Mwathani nĩ tondũ maũndũ mothe marĩa wĩkaga Ngai wa matu-inĩ Mwathani gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha Baba rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno Mwathani mahinda maya ngoro citũ no cikorwo ciũrĩtwo nĩ hinya no we nĩwe ũgũtũthamakĩra ndagũthaitha ndagwĩta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Macakaya Mwathani tondũ nĩ tũtigĩtwo nĩ mũciari witũ rĩmwe mũndũ nĩ arigagwo angĩaria ciugo ihana atĩa rĩmwe mũndũ nĩ arigagwo angiuga atĩa mũcemanio-inĩ ta ũyũ no ndauga wega waku Mwathani ũrokorwo hamwe na ithuĩ ndauga hinya waku ũrotũthamakĩra Mwathani thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenyereka ũrĩa ũtariĩ Mwathani ũcio nĩguo ndahoya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ we nĩ wendetwo ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũkĩambĩrĩria gĩikaro gĩkĩ Mwathani na kanitha ũyũ wa Macakaya twahoya wega waku ũtũtongorie Mwathani kuma tũkĩambĩrĩria Ngai wa matu-inĩ nginya rĩrĩa ũtungata ũyũ ũgakinya mũthia Baba Mwathani nĩwe twetwo ũtũtongorie Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ ndahoya maũndũ marĩa mothe tũgũbanga kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani ũroma matereba nĩ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani ũndũ ũyũ nĩ ũbataraga mbeca nyingĩ ũndũ ũyũ nĩ ũbataraga mĩbango mĩingĩ ũndũ ũyũ nĩ ũbataraga maũndũ maingĩ nĩgetha ũkinyanĩre no ndakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre kũingĩra nĩgetha maũndũ maya mothe mahũthe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ makĩria ngoro ici Mwathani ciũrĩtwo nĩ hinya ici itigĩtwo nĩ aciari ao Mwathani makĩria ngoro ya Liz Mwathani nĩoĩ ana tũtuĩkĩra ũteithio nĩoĩ ana korwo mũrata witũ Mwathani na nĩkĩo tũkĩte nĩgetha tũcakae nake ndahoya Mwathani ũmũnyite guoko ndahoya mũtambũrũkĩrie guoko gwaku kwĩ hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nacio ciugo icio twaria Mwathani ci Johana 20:21 Mwathani ũromũhe thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na ithuĩ tũkĩte gũcakaya nake twahoya tũromũtuĩkĩra ũteithio Mwathani twahoya tũromũtuĩkĩra ũteithio mũno makĩria ũteithio ũrĩa wothe ũgũbatara Mwathani kuma wa mbeca ndagũthaitha kuma wa gũkorwo hamwe nake twahoya tũteithie Mwathani kũhũthĩka tũmatuĩkĩre ũteithio hamwe na bamĩrĩ yake Mwathani mũcemanio-inĩ ũyũ Ngai wa matu-inĩ twahoya kwambĩrĩria nawe tũgĩtaga teithio ũkorwo hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia Mwathani we nĩwe twĩhoka na nĩwe tweterera tondũ we nĩwe igai witũ na ũteithio witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maũndũ mothe twamatiganĩria harĩ we ũmanyite wega Mwathani nginya rĩrĩa makarĩkĩrĩra wendani gwaku Ngai wa matu-inĩ na kwa Mũrũ Jesũ Kristo twahoya twĩtĩkie na twacokia ngatho amen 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 ũrĩrai Ngai witũ rũhĩ wega tũcoke tũikare thĩ asante sana thank you mũno Pastor Wanjirike tondũ wa mahoya mega na ũhoro ũcio nĩ mwega karibu sana tukatirike hili la kuona Mwathani anakurathima hamwe na mweka na lugha mũno wala kote tuifulitie wewe mweka tuifulitie wewe kuo samu nikara wikarania hau na sabuni ya tubera twĩ haha nĩ tondũ wa kũmereria bamĩrĩ makĩria mũno mũrata witũ ũrĩa tũĩ na rĩu Liz na o ta ũrĩa mũĩ mũndũ atigĩtwo nĩ mũndũ wake wa hakuhĩ either mũciari either mũndũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina ngoro ya mũndũ ũcio nĩ ĩiguaga ĩthĩ mũno hĩndĩ ĩyo mũndũ akoragwo agĩbatara mũndũ na akoragwo agĩbatara mũndũ tu wa kũmũũmĩrĩria ũguo mwĩkĩte ona hatarĩ maũndũ make mwĩkĩte nĩ mwĩkĩte wega mwĩgũrĩre ikaro rĩkega tondũ nĩ mũkĩte kũmũrĩria Liz ũndũ ũcio ũngĩ ndama tũgũcokerie ngatho tondũ nĩũgeretie mũno kũrũgama na Liz na ũkarũgama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ti kũingĩ tondũ mũndũ augire Bibilia-inĩ post ya mũndũ athiĩte kwĩra Jesũ ũkaũhoneria mũndũ wakwa wa wĩra gũkũ kũngĩ ti aingĩ macugurikaga na andũ arĩa mandĩkĩte wĩra tiguo rũkiu no we ũrũgamĩte nake na your sister ũguo ũndũ ũcio wĩ wika nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tuge nawe Mwathani arogũtũũria nĩ thaa igĩrĩ na bado itarĩ ndĩranengera chairman hĩndĩ ciothe twacemania nĩ tũiguaga kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo muoyo kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩngĩũmĩrĩria Liz nĩkĩo kĩngĩtũũmĩrĩria ithuĩ na nĩkĩo gĩtũmaga tũtũũre na
he ciugo mutungatiri chairman wakwa Simon ajerire muthenya ũngĩ atĩ we gũtirĩ mũndũ airaga mũndũ oro wothe especially egũkinya nĩ ũhoro wa ndungata cia Ngai.